Njĩtagwo Mũrĩki wa Mũcoki na njĩra nguhĩ tũkũmenyithie mohoro marĩa tũrĩ namo tũcoke tũrikĩre thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũmbunge wa Kĩgumo Joseph Munyoro nĩ ahinyĩrĩirie atĩ no nginya mũingĩ wa kũrĩa ambunge akuo maranyita mbaru thirikari makorwo magĩkinyĩrwo nĩ tabarĩra cia thirikari nene amu nĩ kĩhoto kĩa mũingĩ wa matũũra macio. Arĩtio akĩhingũra ũtambia wa thitima mĩena ya Gatitũ na Mũtũngũrũ kũrĩa atetetie ikinya rĩa maabitha a thirikari rũhonge-inĩ rwa hinya wa kũhũthĩka gũkorwo magĩkanja icera rĩao hĩndĩ ya ũrugũri ũyũ amu thitima icio ikinyanĩirio rungu rwa ũnyitanĩri wa kĩgĩna kĩa NGCDF hamwe na ministry ya hinya wa kũhũthĩka. Kũrĩa aikari makinya 400 matũũra-inĩ ma Gĩtitũ, Mũthithi na Mũtũngũrũ. Mũmbunge wa Kĩgumo Joseph Munyoro arauga meta ambunge arĩa manyitaga mbaru mũnini wa president wa nahau kabere Rigathĩ Gachagua no nginya mathiĩ na mbere na kũheo tabarĩra cia ũthii wa na mbere amu nĩ kĩhoto kĩa mũingĩ ũrĩa marũgamagĩrĩra. Na niĩ ndĩroiga angĩkorwo gũtetera andũ aitũ nĩkuo gũgũtũma twĩrwo thirikari nĩ ĩratũtiganĩria, ithuĩ tũtikũria tondũ nĩ tũkagĩa gĩthurano mwaka wa 2027 na tũtirenda kwenderio guoya kana gũtuĩke tũgũturia maru nĩgetha tũrutĩrwo wĩra. Arĩtie ũũ kumana na ikinya rĩa maabitha a thirikari rũhonge-inĩ rwa hinya wa kũhũthĩka gũkanja icera rĩao hĩndĩ ya ũhingũri ũyũ amu kũringana na Munyoro ũtambia wa thitima icio ũkinyanĩirio ũnyitanĩri-inĩ wa nuthu kwa nuthu gatagatĩ ga kĩgĩna kĩa NGCDF na ministry ya hinya wa kũhũthĩka. Tuma tũke na andũ a REREC tondũ nyamũ ĩno tũramĩkĩte matching fund, mbeca cia CDF ngaheana ciringi mirioni 5 nao makamatch na 5 no ndakĩrwo mahũrĩirwo thimũ merwo matigoke no ithuĩ ũndũ ũrĩa watũkenia nĩ atĩ thitima no ciakio na andũ a Kenya Power ndĩmacokerie ngatho mũno tondũ nĩmetĩkĩrĩtie gũka twĩna tokeni kwĩna mĩciĩ ĩtarĩ ĩrakinya na tokeni na nĩ ĩkũgĩa. Mũingĩ mĩena ĩno ũkĩnyita mbaru uge ũyũ ũkĩhinyĩrĩria gũkinyĩrio tabarĩra ona makĩria gũtekũmakania mwena ũrĩa mũmbunge wao anyitaga mbaru. Haha magĩtũgĩria thitima ici iria marauga ikũmahingũrĩra matũũra mao na njĩra nene. Nĩ tũkwambia kũrĩithia ngũkũ, twambie kũgũra machafkata na nĩ tũgwĩka maũndũ manene, ona nĩ tũkwenja marima ma maĩ. Airĩtu nao nĩ mekũiga saruni arĩa marĩ gũkũ, anake maige inyuthi na angĩ maige ũhoro wa gũcinĩrĩra. Ta niĩ ngoragwo ndĩ mũthuri wa matũũra na nĩ njũĩ atĩ ona wĩra nĩ ũkũhũtha nĩ ũndũ wa mĩciĩ mĩingĩ gũkorwo ĩna ũtheri. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩgumo mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Egi Wachira nĩ riboti ĩyo. Kũngĩ nĩ kwa itemi-inĩ rĩa kũnyihia mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩcũngagĩrĩrio nĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ, rũhonge rwa kũramata ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ hamwe na rũhonge rwa borithi a traffic nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya gũthomithia matereba a ngari cia ũkui wa mũingĩ. Maya mokĩte rĩrĩ bũrũri ũranyitanĩra na thĩ ng'ima harĩ gwĩcũrania ciĩgiĩ kiumia kĩa ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ. Theuri wa Mbogo ena riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Nĩ maabitha a rũhonge rwa ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ NTSA magĩthiĩ na mbere na kũhe mathomo matereba a ngari cia ũkui wa mũingĩ mwena wa Nyĩrĩ arĩ itemi rĩa gũtigĩrĩra kũrĩ na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ. Arĩ kiumia gĩa gũkũngũĩra ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ rũhonge rwa NTSA nĩ rũthingatĩte matereba gwĩkagwo ithimi ngũrani cia ũgima wao wa mwĩrĩ kuona mĩtino ĩmwe ĩhanĩkaga rĩrĩa ndereba atorio nĩ mũrimũ ũrĩa ataramenya arĩ naguo. It affects drivers because when they are driving, when they are sick, they will not be able to drive. And this can be related to some auto fatalities when they are driving and then they are not healthy. It is a risk to our roads. So we came here to sensitize about road safety, the issue of drunk driving, speeding, carrying of excess passengers, and also the condition of the vehicles, where the vehicles has to be inspected. Mĩtino ya barabara thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyĩrĩ nĩ ĩikũrũkĩte mwaka ũyũ gũkĩringithanio na mwaka mũhĩtũku ihinda-inĩ ta rĩrĩ, gũkũ matereba makiuga nĩ ũigĩrĩrĩki wa mũhũthĩri wothe barabara-inĩ kũigĩrĩrĩka. Fatalities are really reduced in Nyeri County by half. So this is as a result of this sensitization, enforcement, and also check of motor vehicles. So we can say that it has really reduced. Gũthiĩ kũrĩra irima rĩrĩa ũrakorwo ũngĩ ũrauga we arĩ raini yake nĩoĩ na nĩ irima ũthire kũrĩra o ũguo arũgamĩte na no mũndũ ũcio wa personal mũgakora nĩ mwakose accident. No mwena wa traffic nĩ mararuta wĩra mwega, no nĩ tũkwenda magarũrĩre matige kũrorwo ngari ya matatũ, nĩ marore nginya personal icio na kahaya icio. Ũguo ithuĩ matereba a matatũ tũkoragwo na thĩna mũingĩ biũ rĩrĩa twĩ bara, no mũrigo maita maingĩ twĩragwo nĩ ithuĩ careless, ona kaũndũ gekĩka twĩragwo nĩ ndereba cia matatũ, no ithuĩ tũkoragwo twĩ very careful nĩ gũkorio tũkoragio maũndũ maingĩ, nĩ gũkorio tũkoragio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo. Thank Theuri. Nao arĩmi a ngano kaunti-inĩ cia Naikuru, Laikipia o ũndũ ũmwe na nginya Narok nĩ marũrũnganĩte nginya kĩhingo-inĩ kĩa makũmbĩ ma irio nyũmũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru, kũrĩa mahingire kĩhingo kĩu na gũkorwo makĩrũgamia mĩhang'o kwa ihinda, magĩtetia thirikari nĩ gũcerithĩrio kwa marĩhi mao ma ngano ĩrĩa maitire makũmbĩ-inĩ maya mĩeri 2 mĩhĩtũku. Arĩmi a rĩu nĩ maratetia thirikari kũgerera minister wa ũrĩmi Mutahi Kagwe, makiuga gũcerithĩrio kwa mbeca ciao nĩ kũmaunĩte moko na matikoretwo makĩhota gũthiĩ na mbere na ũrĩmi wao. Tuko hapa si wange basi wange exchange watupe nini mbolea kidogo na wakati pesa yetu huko kwa hiyo ngada yenye iko kwa sairo. Muciĩ-inĩ wa Naikuru makũmbĩ-inĩ ma irio nyũmũ nĩkuo arĩmi aya matũnganire na kũhinga rĩingĩrĩro na ngari ciao magĩtetia mathirĩ ma mamirioni ma mbeca marĩa thirikari ĩrĩ namo thutha wa kuohwo mendie ngano yao mĩeri 2 mĩhĩtũku na kwĩrĩrwo kũrĩhwo rungu rwa ciumia 2, ndeto ĩrĩa ĩtaigana gũkinyanĩra. Tũkĩte haha tondũ nĩtwarehire ngano itũ gũkũ cirio, tukerwo nĩ minister turehe ngano na twarehe tweritwo tũkũrĩhwo na wiki ĩmwe na rĩu nĩ thiĩte mĩeri 2. Twarehire ngano itũ gũkũ tũĩ nĩ tũkendia tũrĩhwo mbia tũcoke mĩgũnda rĩngĩ, no ihinda rĩrĩa kinya rĩu rĩa kũhanda tũtirĩ twarĩhwo mĩeri 2 na kĩndũ nĩ yathira. Kĩhingo-inĩ gĩkĩ njemanĩtie na arĩmi aya magĩtarĩria ũrĩa mĩgathĩ ya mathirĩ ĩtarauma ngingo-inĩ ciao kuma kũrĩa magũraga bataraitha na ndawa cia kũhanda mbegũ na mĩgũnda ya gũkombora, ndeto ĩrĩa ĩmaigĩte ũgwati-inĩ wa gũtahwo. Rĩu nginya indo citũ cirorete ku auctionwo na twetereire mbeca ici nĩ tũrĩte thĩna nginya arĩmi angĩ makaremwo nginya nĩ kũrĩma. Sisi tumeisha, mimi lori yangu imechotwa, sina lori, sina shamba, sina nini, nimeisha kabisa kwa sababu ati tunalima kwa ngano na hukuuliza Ruta before uchukue ngano, kama mahindi au kuuliza Ruta before uchukue. Sasa time ya kulipwa ndio inafaa niulize Ruto. Nĩ thĩna ũrĩa ũkĩte kuona arĩmi aya makombeire thirikari magetha mao ma ngano thengia wa gũkorwo thumu wa kũhanda magũrĩte mbeca baribari, rĩu makiuga ũyũ nĩ thĩna ũkũnyihia magetha ma ngano mwaka ũyũ amu matirĩ marahũndũka kũrĩma. Rĩu tũroria thirikari atĩrĩrĩ, ketangĩiguĩra tha arĩmi aya ĩmarĩhe mbia ciao, tondũ andũ nĩ aingĩ maretia na gũtirĩ andũ marĩhĩtwo gũkũ, na twerĩtwo within 2 weeks nĩ tũgũkorwo tũrĩhĩtwo mbia citũ. Nĩ tũrona maturera maranda gũbokera mĩrigo gũkũ serious board, na gũtingĩkorwo atĩ turera ici ciĩha irabokera mũrigo na thirĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ twendirie mũrigo na thirĩ, turera ciĩha nĩ irabokera mũrigo mbembe na kĩ na kĩ na kĩ. Rĩu tũrahoya minister arĩ kũringana na ahadi iria tũhete marĩkie gũtũrĩha mbeca citũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Na mũthia gĩkundi kĩa andũ akũrũ kĩrahinyĩrĩria thirikari hamwe na nginya mũingĩ kũmarũmbũiya nĩguo mahote gũkorwo magĩtiria moritũ marĩa maracemania namo o gwakĩa. Marauga aingĩ ao matirĩ na ũhoti ona wa kwĩrutĩra wĩra, ũndũ ũrĩa ũracangĩra o kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa ng'aragu na nginya wagi wa mbeca cia mahũthĩro ma o mũthenya. Peter Mwangi nĩ aratarĩria. Gĩkundi gĩkĩ kĩa athomi na arĩa maciarĩirwo na makarererwo mwena ũyũ wa Gathanjĩ nĩ matabanĩtie kĩgomano kĩa andũ akũrũ mwena wa Boiman na kũgĩa na kanya ga kwaranĩria nao, na thutha ũcio makamatuga na indo itiganĩte cia mahũthĩro. Tũkĩte itũra rĩrĩ gũkũ nĩkuo ndaciarĩirwo na cukuru ĩno ĩ haha nĩyo ndathomeire Mũngano Primary, na mũndũ athiaga agatahĩria ciana agacokia na mũciĩ. Nĩwe tuonetie ũheani na nĩkĩo twĩ gũkũ Boimani Nyahururu tũkĩte gũcokia kwĩ mũingĩ. Kwĩna bata wa gũteithĩrĩria andũ arĩa matarĩ na mahinya, tondũ ona kĩu kĩnini wĩnakĩo rĩ, ũngĩgayana na ũrĩa ũngĩ mathĩna nĩ manyihanyihaga, tondũ kwaria ma kwĩna mathĩna. Nĩ ũhoro-inĩ thĩinĩ wa nginya Biblia nĩ yugĩte atĩ watuĩka wa gũteithĩka nĩ wega tũgacoka na thutha na tũgatuĩka a gũteithĩrĩria nginya kũrĩa tumĩte macinani. Atabania hamwe nao David Wambũgũ na Grace Wanjikũ maugĩte bata wa mũcemanio ũyũ nĩ gũteithia andũ aya akũrũ kũgĩa na kanya ga gũcemania na arunao, kwaranĩria o ũndũ ũmwe na gũcenjania meciria igũrũ rĩa maũndũ marĩa mamagũmĩire. Kũrerĩkana atĩ aingĩ ao nĩ matiganĩirio nĩ ciana ciao iria ciumagarĩte mataũni-inĩ gwetha mawĩra na mĩaramano, ũndũ ũrĩa ũratiga akũrũ ao na kĩgirĩko kĩnene. Challenge iria ciĩ gũkũ mũno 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 gũkũ nĩ andũ nĩ merĩmagĩra mũno, no ũgakorwo na marĩma bara ti njega, tondũ bara ciothe na tũrĩu tũgĩũka kuma Nyahururu gũka haha Boimani kwĩna pothole nyingĩ mũno, na ũgakora andũ nĩ mararĩma na iria rĩgathũkĩra mũgũnda. Matũra-inĩ tondũ nĩ tũgĩthiangĩte ũguo matũra-inĩ, ndĩrakwĩra kwĩna mũndũ nginya ũtaramenya kĩrĩa ekũrĩa hwaĩ-inĩ, kĩrĩa akarĩa rũciũ, koguo nda nĩyo kĩndũ kĩa mbere. Macio makũrũ magũmĩire wa mbere kũrĩ matarĩ kĩndũ gĩa kũrĩa, kũrĩ kĩndũ gĩa kwĩhumbĩra, ona hakumagarĩra rĩ gũtirĩ, tondũ arĩa marĩ nao rĩ nĩ mamatiganĩirie, na rĩu megũtiganĩrio rĩ matangĩteithio mangĩka atĩa? Nĩ tũkwenda ethere andũ anake aitũ mawĩra, tondũ nĩ mamathoma maracoka gũikara o ũguo, ũkona mwanake nĩ athomire agacoka akaga wĩra, ũkona nĩ aingĩrĩra ũnyui-inĩ wa njohi, aratinda gũkũ akĩũrũra mĩraĩ-inĩ, no ũndũ ũcio tũkaigua ndũratũkenia. Kũrĩ na gĩkundi kĩnene kĩa andũ akũrũ arĩa matakoretwo makĩamũkĩra mbeca cia akũrũ iria maheagwo nĩ thirikari, rĩu rĩtana rĩgĩikio nĩguo mateithĩrĩrio. Kũringana na athomi aya nĩ atĩ wagi wa mbeca kũrĩ andũ akũrũ nĩguo kĩhumo kĩa mathĩna maingĩ marĩa mamagũmĩire, amu aingĩ ao matingĩhota kwĩrutĩra wĩra nĩguo gwĩteithia. Ngiribota Inooro TV kuma Boiman Gathanjĩ, gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Oljoro, njĩtagwo Peter Mwangi. Thengi mũno Peter Mwangi, nayo nĩyo riboti ĩrĩa tũgũkinyia mũthia nayo mohoro maitũ na njĩra nguhĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku, nĩgetha tũkũre kana twanjĩrĩrie ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngũikia mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Wambui atũkũrithie na ageni arĩa arĩ nao, tũgũcoka tũcoke mũkĩra ũyũ ũngĩ. Nĩ ngatho mũno Mũcoki, na tũrĩa tũgũkwĩrĩte hau kabere nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ndereti ĩgiĩ rĩera rĩa biacara gũkũ bũrũri-inĩ na mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo kuo, noho kana hihi tũkorwo tũkĩmenya kana kũrĩ na mwĩhoko kũrĩ onjoria makĩria mũno mahinda-inĩ maya andũ aingĩ makoretwo makiuga matirĩ na wĩki o tiga kũhinga mĩrango ya biacara ciao. Na thĩinĩ wa ndereti ĩno ndigũkorwo ngĩmĩtwarithia ndĩ wika, nĩ tondũ ndĩna mũndũ ũgwĩtwo Ann Zakari. Ũyũ nĩ mwonjoria kũrĩa mwena wa Nyamakima, noho no tũrĩ na mũndũ wĩtagwo Richard Kĩbũi, nake nĩ mwonjoria kũrĩa mwena wa Gĩthurai, na magũkorwo magĩtũteithĩrĩria gũtwarithia na mbere ndereti ĩno. Ririkana we mwĩroreri wa Inooro TV, onao andĩkĩtwo mohoro marĩ matũra-inĩ matiganĩte, nĩgetha onawe tũkorwo tũgĩkũhe kanya ga gukorwo ugituhe uge waku wigie ndereti ino. Karibuni sana thiini wa studio citu. Ngiambiriria nawe bwana Kĩbũi, hihi no nyende ũtũtarĩrie ũrĩa biacara ĩrĩa ũkoretwo ũkĩruta, noho ũhoro wĩgiĩ ũrĩa rĩera rĩa biacara rĩkoretwo rĩhana. Kwambia na kũmageithia, ndĩmere ngeithie eroreri aitũ a Inooro TV gũkũ ndĩ mũciĩ, na mũikare o hau nĩ tũmũharĩrie ndeto njega. Rĩera rĩa biacara, wĩra ũrĩa ndutaga, ke njuge ti kwega mũno, no ningĩ ti kũru mũno, tondũ ndũngĩkiuga nĩ kũru na no ũraruta, ũkĩbatarĩte ũkiuga ndĩ kũru na ndĩwehutĩire. Njuge rĩera rĩa biacara nĩ rĩkoretwo rĩkĩritũhaga o rĩkĩritũhaga. Wa mbere, ũrutaga biacara ĩrĩkũ? Ndutaga wĩra wa furnitures. Nduka yakwa ĩtagwo Rings Furniture and Home Decor. Koguo tũndiraga na furnitures, all the furnitures, wenda gĩtanda, wenda gĩtĩ, wenda metha, TV stand, maũndũ macio mothe, ona cuma nĩ njĩkĩraga. Yani warĩkia gwaka nyũmba, warĩkia gwaka nyũmba, yarĩkia kũhakwo rangi, njũkaga kuo ngekĩra rodi, ngekĩra curtains, ngekĩra furnitures cia mĩthemba yo, handũ ha ũgetha bundi ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ rĩ, woka Rings Furniture, mawĩra macio mothe nĩmo tũrutaga. Nĩ ũkoretwo ũrĩ mũritũ, tondũ tene ũrakoraga mĩethere ya indo itarĩ mĩritũ, na ũgakora ona igoti rĩtarĩ inene. Tuge ta thitima, ta rĩu thitima nĩ kĩndũ kĩagĩire goro mũno. Thitima ta rĩu ũngĩrora thitima itũ ya Kenya, ĩroka 0.26, na ũngĩthiĩ ta Tanzania ĩroka 0.09. Koguo no wone investor mara prefer kũrutĩra wĩra nja, tondũ ũmenya kĩndũ gĩkĩ product ĩno no ĩmwe, ndingĩkorwo kĩndũ kĩrĩa ndĩra productĩra Tanzania na kĩrĩa kĩra productĩrwo Kenya, ũrakora gĩa Kenya nĩ gĩgũka goro mũno kũrĩ kĩrĩa kĩrathondekerwo Tanzania nĩ ũndũ wa thitima. Koguo no kũritũ, no tũraruta, no tũraruta. Ĩĩ, no nginya tũmahe mwĩhoko tondũ no nginya no no nginya nginya andũ twĩrutanĩrie. magiginyane. Aha. Yeah. Madam Ann, karibu sana thĩinĩ wa studio citũ. Thank you mũno. Na no nyende hihi ũtũhutĩrie wĩra ũrĩa ũrutaga na ũtwĩre kana hihi mathĩna no ta marĩa twatwarĩrio nĩ Kĩbũi. O toguo Wambui waiga, thengiũ mũno. Njĩtagwo Anwa Zakari, ndĩ mwonjoria mũnini kũrĩa Nyamakĩma. Nyendagia indo cia thitima na maĩ ciothe, na ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga kũrĩa Nyamakĩma. Na toguo my friend aiga haha, nĩ gũkoretwo gwĩ kũritũ mũno, Wambui. Biacara nĩ ĩkoretwo ĩ nditũ mũno. Rĩu ti hĩndĩ ĩrĩa tweyugithagia atĩ biacara nĩ nditũ. Tene nĩ tuoragio nĩ andũ kũhana atĩa, tũkamera biacara nĩ nditũ. Rĩu ti kwĩyugithia, rĩu hau nĩho tũrĩ, nĩ kũritũ mũno, no nĩ tũragĩcokeria Ngai ngatho tondũ tũtiraga kĩndũ gĩa kũrĩa. No ngwĩciria biacara thaa ici ĩrĩa tũraruta nĩ hand to mouth, gũtirĩ ũndũ mũnene mũndũ angĩhota gũkorwo agĩka, tondũ ta ithuĩ andũ a thitima, ta niĩ ũguo nyendagia indo cia thitima na maĩ, ũmenye majorly ngoragwo ngĩ target andũ a mĩako, na nĩ ũrona mĩako mĩingĩ andũ nĩ mararemererwo nĩ ũndũ wa mĩako, nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa maritũhĩte. Thaa ici andũ mambĩte kũiga mĩako kando, rĩngĩ mũndũ rĩngĩ akona ona mbeca cia mĩako itironeka. Koguo ũkona rĩu angĩkorwo andũ a mĩako matiraruta wĩra, koguo na ithuĩ tũgatuĩka affected. Koguo biacara nĩ ĩkoretwo ĩ nditũ mũno kwanja kuma March, biacara Mwaka nĩ ũyũ. ĩritũhĩte mwaka ũyũ, biacara nĩ ĩritũhĩte mũno. Yeah. Bwana Kĩbũi, nĩ rĩ ũngĩtwĩra biacara yaku harĩ mwaka ũrĩa ũngĩtwĩra nĩ yarĩ njega makĩria? Biacara ona ndĩrarĩ njũru, tiga nĩ atĩ ĩthiĩte o ĩkĩritũhaga. Ta rĩu ona last year ndĩrarĩ njũru ningĩ kũrĩ ũrĩa rĩ ĩrĩ ũmũthĩ. Koguo ĩthiĩte o ĩgĩthũkaga, we ĩkĩritũhaga, we ĩkĩritũhaga, no tuge ĩrarĩ njega, biacara ndĩrarĩ njũru. Na ningĩ tuge nĩ ũndũ wa gũkorwo mawĩra gũtirĩ, tondũ thirikari nayo nĩ yaremirwo kũ create mawĩra maingĩ ĩ ma andũ arĩa mararĩkia thukuru, youth. Koguo o mũndũ wothe arageria, rĩngĩ waigua furnitures nĩ iroka wega, mũndũ mũndũ wothe akahingũra furnitures. Waigua wĩra ta wa nguo nĩ ũroka wega, ũgateng'era nguo-inĩ tondũ no nginya ũrĩe. Koguo ũgakora biacara andũ othe nĩkuo marĩ, ona gũtuĩka nĩ ĩritũhĩte mũno. Ta rĩu mũndũ ũrambia biacara thaa ici nĩ arakora ihinda rĩrĩ iritũ mũno, ũgakora kaba mũndũ ũrĩa wambĩtie mbere, tondũ mũndũ ũrĩa wambĩtie mbere nĩ ũrakora nĩ akinyĩire hanini. Ta rĩu o ũguo werwo tũraruta wĩra wa hand to mouth, ũgakora akorwo ũraikara rento, mbeca iria wona no kũrĩha ũrarĩha nduka, ũkarĩha rento, ũkarĩha kũrĩa ũraikara, ndũrĩ kaũndũ kangĩ ũngĩka. Biacara ĩkoragwo ĩrĩ njega rĩrĩa andũ maratigaria mbeca. Ta rĩu nĩ tuge production-inĩ rĩ, kana tuge mũrĩmi kana mũndũ mwandĩke nĩ thirikari, tondũ ona mũndũ mwandĩke nĩ thirikari nĩ ũrakora nĩ ataxirwo mũno. Kĩrĩa kĩratigara moko-inĩ rĩ, no maũndũ marĩa basic. Ta rĩu ũngĩkora wĩra ũrĩa ũraruta, mbeca iria ironeka no maũndũ marĩa basic, ta rĩu kũrĩa no nginya. Koguo ũgakora mũndũ uma acenjie gĩtĩ, no ũraikarĩra gĩtĩ ũkaigua gakũconi kau nĩ kahũthire. Gathirire. Nĩ gathirire. No rĩu ndũrĩ na ũndũ ũngĩ angĩkorwo ndũrĩ na mbeca iratigara, tondũ rĩrĩa gũtarĩ na circulation ya mbeca, gũtirĩ na wonjoria mũnene, ũkoraga mũndũ aragũra o kĩndũ kĩrĩa basic, tondũ maũndũ manaritũha. Biacara nĩ ũkoraga ĩrĩ nditũ, ũgakora mũndũ rĩngĩ ũrarĩ na cati ĩmwe kana ũrarĩ na cati igĩrĩ, nĩ ũgũthiĩ nginya mĩeri 6 ona nguo ĩrĩkũ o ĩyo, tondũ rĩu maũndũ nĩ maritũhire. Yeah. Nĩ wagweta ũhoro wa magoti marĩa mũrakorwo mũkĩrĩhio na Gĩthũrai-inĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, na nĩ twĩrĩga kũigua gavana wa kaunti ĩyo akiuga nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa maikaire, hihi nĩ mũrakorwo mũkĩhũthahũthĩrio mũrigo ũcio wa mbeca iria mũrĩhagĩra mawĩra manyu. Hihi no nyende ũtũcorere mbica ya magoti marĩa we ũkoragwo ũkĩrĩha? Okay, wa mbere hau no njuge, no njokie ngatho. Last year rĩ, is it last year ma last year but one, wakoraga ũrarĩha ũrarĩhĩra mwaki kando, ũkarĩha 4,500, na ũgacoka ũkarĩha nduka 6,000, 7 kana 10, depending na harĩa ũrĩ. No rĩu by last year nĩ matuĩkire unified, koguo rĩu ndũrĩhaga mwaki, ndũrĩhaga fire kando na kĩrĩa na license kando, nĩ unified. Ta rĩu ndarĩhire last year, ndarĩhire 75. Ngiri 75? Aca, 7,500. 7,500. No hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndarĩhĩte 70, ndarĩhĩte 7,000 kando, na ĩno ĩngĩ nayo ngĩrĩha Fortify Fire. Nona rĩu nĩ ciatuĩkire unified. Koguo hau rĩ, hau no njuge nĩ twanyihĩirio, tondũ rĩu tũtirarĩha kando kando, twarĩhire hamwe. Nĩ unified kaunti ya Nairobi. Nĩ marĩhi nĩ kaunti ya Nairobi kana nĩ Kiambu? Ndĩ kaunti ya Nairobi. O we wĩ Nairobi? Ĩĩ, niĩ ndĩ Nairobi. Ya Githurai 45 rĩ, nĩo marĩ kaunti ya O wĩ Kiambu. 44? Ĩĩ, ndĩ 44. Okay, aha. Yeah. Ann, Yes. inyuĩ nĩ magoti mamũtwarĩte atĩa kaunti-inĩ ya Nairobi? Ah, o toguo iga nä tå racokia ngatho tondå å guo tå rarä mwaki kando na fire kando na kå rä hä ra nduka nä å ratå ritå hagä ra må no, na å guo maraiga å guo maratuä kire atä rä u å rarä ha license ĩmwe. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe tũngĩcokia ngatho, but he ũndũ ũmwe wa ngwenda gũkwĩra, ona tũrĩhĩte ũguo nĩ ũrakora marũni nĩmo matuikaragĩra mũno, tondũ ithuĩ andũ a biacara tũtingĩhota kũoperate tũtarĩ na marũni. Koguo nĩ ũrakora ona okorwo license rĩngĩ nĩ yatuĩka ũrarĩha 7500, ona kuona 7500 iyo no ũritũ. Thaa ici Wambũi, ona nĩ ũrathiĩ nduka-inĩ na ũkona ona kũ make even sales ya 10,000 nĩ haritũhĩte mũno, na mind you nĩ ũrarĩha rũni, nĩ ũrarĩha rent, na wĩna andũ wandĩkĩte, koguo gũkaritũha mũno. Koguo niĩ no njuge biacara, mĩrutĩre ya biacara thaa ici nĩ ĩritũhĩte mũno mũno makĩria, yeah. Nĩ mũrakorwo mũkiuga atĩ biacara nĩ nditũ. Akenya nĩ kĩĩ kĩu gĩtũmĩte makorwo makĩaga kũhũthĩra mbeca? Surprisingly Wambui, ũcio nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩtũgia. Ira he ũndũ tũradiscussaga tũkorania, what is going on, ũrĩa wikaraga ũkeyũria nĩkĩ gĩathire na mbere, tondũ ta rĩu Wambui ũngĩrora mwaka wa corona na nĩguo wonekaga ta warĩ mũritũ mũno. Mwaka wa corona nĩguo twarutire biacara, you may not believe it, mwaka wa corona nĩguo twarutire biacara njega biũ. But thaa ici gũkirĩte, ũthiaga wĩra-inĩ ndũramenya nĩkĩ kũrathiĩ. Actually gũtirĩ mũndũ ũra understand nĩkĩ, what is happening, tondũ wĩna indo nduka-inĩ. Ta rĩu niĩ nyendagia indo cia thitima na cia maĩ wholesale, no nĩ ũrekora atĩ ona nĩ ũrabocwo kwendia nginya kapis kamwe, okorwo nĩ bulb ũrehete, ũrabocwo kwendia nginya kũhingũrwo, na okorwo nĩ tap icio wendie kapis kamwe nĩ ũrĩa kũritũhire nĩguo ũkĩhote kũrĩha license ĩyo na ũhote kũrĩha gwĩka maũndũ mangĩ. Koguo niĩ I have no idea nĩkĩ kũrathiĩ na mbere, no nĩ kũritũ. Aha. Ũguo nĩguo twakorwo tũkĩambĩrĩria ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ na ageni aitũ na njĩra ĩyo, na ndenda rĩu tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wĩ Mũcoki nĩgetha akorwo agĩtũtarĩria hihi kana ageni ake marĩ na mauge ngũrani megiĩ ndereti ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ ona Akenya angĩ magĩteta na angĩ makahinga biacara ciao, na arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa studio citũ magĩtũtarĩria moritũ matiganĩte marĩa marathiĩ na mbere na kũgerera thĩinĩ wa biacara ciao. Mũcoki, mwaro nĩ waku. Thengiũ mũno Wambui, na ithuĩ tũthiĩ na mbere na ndereti mũkĩro ũyũ wa studio. Ageni arĩa twĩ nao, ũmwe nĩ mũtaaramu wa kĩgĩna na ũtonga wa bũrũri, na ũcio ũngĩ onake nĩ mwonjoria, akorwo agĩtũtarĩria rĩera rĩa wonjoria. Karibuni sana. Asante. Thengiũ mũno. Ũrĩa twĩ nake arĩ mũtaaramu witũ wa kĩgĩna nĩ CPA Wangeci wa Rũĩ, karibu sana. Thank you. Na Grace wa Mbere nĩ twanakorwo nake gũkũ studio oro rĩngĩ. Ũkoretwo biacara-inĩ ya wendia wa mũtumba. Biacara ĩyo ĩkoretwo ĩhana atĩa? He, njĩtagwo Grace Wambere. Kambuni ĩgwĩtwo Mitumba Chap Chap, ngwĩciria nĩ yũĩkaine, na ndamĩanjĩrĩirie mwaka wa 2013, na yes, kwarĩ gũkĩanjĩrĩria ũrĩa wanjarĩgĩria nĩ akorwo na moritũ. Ũkĩanjia ũgoka ũkanyita wĩra, ũkanyita wega, ũkaingĩra online na ũgathiĩ ũgĩtheremaga, hagakinya handũ twarĩ kwa corona. Hĩndĩ ya corona, mũngĩririkana wega, nginya nĩ twahingĩirwo. Kũrĩ hĩndĩ hambanĩtwo mĩtumba at some point, na stock ĩrĩa twarĩ nayo bado no twendirie. No rĩu tũroka tũrakinya last year, gĩtuge last year kwanjĩrĩria August, kũrĩ hĩndĩ waririkana hĩndĩ kũrarĩ na floods, kũuraga mbura ya floods. Hau nĩho maũndũ manjĩrĩirie gũcenjeria. Hagĩũka ndarĩ haha hĩndĩ ĩrĩa kwarehagwo the new bill ya taxation, nĩ ũndũ wa andũ twĩ online, tax nĩ yongereirwo kĩ, hakĩanjia kũritũha. Rĩu kuma last year July maũndũ matikoretwo marĩ mega. Kũringana na harĩa ndĩ, mĩaka ĩyo ngoretwo biacara-inĩ, ndirĩ ndona mwaka ta ũyũ ũrĩa ũranjĩrĩirie na the half of last year nĩ kũritũ. Yeah. Nginya hĩndĩ ya COVID maũndũ Hĩndĩ ya mahanaga atĩa? Hĩndĩ ya COVID ngĩnegena, hĩndĩ ya COVID kwarĩ sawa. Nĩ kũhiũ gũkĩra hĩndĩ Nĩ ya COVID? Kũhiũ gũkĩra hĩndĩ ya, na ti harĩa twĩragwo atĩ tugaga no kũgeria mani. Aca, ti kũgeria, nĩ kũũru. Ĩ ũhoro wa magoti marĩa mũkoragwo mũkĩrĩha thĩinĩ wa biacara cianyu, makoretwo makĩmũrũmbũiya na njĩra ĩtariĩ atĩa? Magoti nĩ matũhinyĩrĩirie, tondũ ta rĩu Mwaririkana kũrĩ twekĩirwo andũ a digital. Nĩ ũrakĩona niĩ ndĩ na nduka na bado no ndĩrendia online. Koguo kũrĩa nenda-inĩ rĩ, nĩ twagĩkĩirwo taxation iria twĩkĩrĩirwo, koguo ũrakora no tũrarengwo o tũkĩrengagwo mĩena ĩno ĩngĩ. Tax harĩa ĩroka, magoti harĩa marahinyĩrĩria andũ mũno nĩ mũtũrĩre. Rĩu nĩ tuge tani nyendagia kĩ wholesale, nĩ ngwenderia mũndũ ta bill ũrathiĩ gũtumũra nĩguo nakenderia andũ angĩ. Ũgakora ũrĩa onaga kĩrĩa kanini karĩendia, no menya magoti mokaga maka affect nginya mũtũrĩre. Irio nĩ cigĩire goro. Thikũ icio ngiuma na ka paper bag 1000, ũracoka na karĩa ka rendi. Ti ta tene ũrĩa twathiaga na kĩ paper bag kĩarĩ ho gĩakorwo na karenda. Koguo ũkona ũyũ oya athiĩ endie nĩguo nginya ahote gũcokia stock, no mbeca iria thondeka ciathiĩra kĩinĩ, kũrĩha nyũmba na kũrĩha kĩ na kũrĩha koni, macukuru nĩmo macio, wagĩthiĩ mathibitarĩ-inĩ, ndawa everywhere, yani twaffectĩtwo kuma ground-inĩ ya mũtũrĩre-inĩ. Ĩ ũhoro wa sales kana ũhoti wa andũ gũkorwo makĩgũra nguo rĩ, nĩ hakoretwo na ũgarũrũku? Ĩĩ, nĩ tondũ mũndũ arauga atĩrĩrĩ, ngwamba kũrĩa kana kwĩhumba? Ya koguo ũgakora mwena wa nguo nĩ ũthiĩte thĩ. Nĩ tũraikara tũngĩkendia biũ. Na nĩkĩo ũrona nginya nduka nyingĩ, ũingĩingĩra Moi Avenue, nduka nyingĩ ũrerwo ta stores to let nĩ hingĩtwo. Mũndũ akĩgakinya handũ akona tondũ kaba ngũre wifi kana ngĩgũre bundles o iria bado cia taxirwo, nyingĩre online TikTok, nyenderie gũkũ online, handũ ha gwĩka atĩa, ngorwo ngĩ cut cost ya gwĩka ya kũrĩha rent, kũrĩha maĩ na thitima cia wĩra-inĩ ya. Asante sana. Tũgĩũka kũrĩ we, CPA wa Ngeci, ũmwe wa maũndũ marĩa makoragwo makĩhinyĩrĩria biacara nĩ ũhoro wĩgiĩ taxation. Na thirikari ĩgũmĩire kana yũkĩte harĩ kuongerera magoti mwena wa informal na informal sector, arĩa mandĩkĩtwo mawĩra marutaga mawĩra wabici, payslip ciao ikaingĩrĩrwo na gĩkĩro kĩnene. Andũ a informal business ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Grace na kuo magoti magakorwo makĩmagũmĩra na gĩkĩro kĩnene. Nĩkĩ thirikari ĩngĩka nĩgetha hagĩe na ka balance kau between ĩhote kũngania magoti no ningĩ ndĩkahinyĩrĩrie aruti wĩra na biacara nini? Nyambe ngeithie mwĩroreri. CPA wa Ngeci wa Rũĩ, twarĩ nao last Wednesday tukĩ discuss finance bill o haha Inoro. Nyumĩte Mwea, Kirinyaga County, na ũrĩa ingiuga rĩ, kĩũria kĩu woria rĩ, last time nĩ ndamerire atĩrĩrĩ, ndũngĩ overtax andũ kana wongerere magoti ũkĩra nĩguo andũ megũtonga kana nĩguo ũkũrogota mbeca nyingĩ, tondũ o ũrĩa magoti marongererwo noguo maraga kũ reach target yao. Ta rĩu finance bill, last Wednesday nĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ, finance bill ĩno ĩraumire rita rĩrĩ ĩrĩa yarekereirio tarĩki 30 April, na ndĩrera andũ nyamũ ĩyo nĩ illegal na nĩ unconstitutional. Na njoke njuge atĩrĩrĩ, gũtirĩ handũ watho ugĩte atĩrĩrĩ every year no nginya gũgakoragwo na finance bill. Ũngĩthoma gatiba gaitũ article 220, nĩko gakoragwo gakiuga budget nĩ no nginya ĩgathomwo na ĩna nĩ ĩronania kĩgĩna na ĩkonania mahũthĩro. 221 rĩ, ĩkauga gũtĩmbwo parliament-inĩ, magĩtĩmbwo no nginya magatĩmbwo makonania revenue na makonania expenditure. No rĩu ũkoraga rĩrĩ, kĩrĩa kĩratĩmbwo rĩ, kana kĩrĩa maigagĩrĩra matwaraga mbunge, matwaraga mahũthĩro, matiheanaga income. Ngera akenya atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩtũmaga meke ũguo, mareka ũguo tondũ nĩ marenda kwanjia gũtuonia mena mahũthĩro maingĩ mũno, no matiramenya mbeca ikuma kũ. Nĩguo makanjia gũkomba irigarĩ, makanjia kuga no nginya tũkombe, no nginya twĩke, no nginya tuongerere magoti. No rĩu rĩ, mwĩroreri na arĩa marathikĩrĩria, arĩa me thirikari-inĩ, ngauga atĩrĩrĩ, reke tũtige gwĩka maũndũ ũrĩa gũtagĩrĩire. Reke ongorwo nĩ finance, tondũ finance bill mamĩrehire narĩ gũtirĩ handũ gatiba kaugĩte. No gatiba kaugĩte atĩrĩrĩ, article 220 sub article 1 b nĩ ĩrauga atĩrĩrĩ, budget ĩngĩkorwo na deficit rĩ, no nginya matuonie ũrĩa mabangĩte kũrogota kĩ deficit ĩyo, na nĩkĩo mokire na ũhoro wa finance bill. Rĩu ũgakora finance bill ona nĩ ĩno ndĩnayo haha, na nĩ ngũkorwo ngĩmathathaũrĩra, ngamera ũrĩa ĩra affect traders na ũrĩa ĩra affect mũkenya wa kawaida. Rĩu finance bill, ta rĩu reke ngwĩre onawe rĩ, mũico wa mweri nĩ ũkoragwo ũkĩmenya kĩrĩa ũtarajiĩte. Ta mũcara waku, na mũcara ũcio nĩguo ũbangagĩra ũrĩa ũkũũhũthĩra, ũkamenya ongorwo mũcara wakwa nĩ 200 kana nĩ 1 million ngũhũthĩra ũũ no ũũ no ũũ, nĩguo ũngĩona mũcara waku ndũraigana rĩ, ũkamenya ngũruta expense ĩno na ĩno nĩguo ũhote kũiganĩra. No rĩu nĩwona thirikari itũ ĩratũrehera mahũthĩro, no ndĩrenda gũtuonia income nĩguo tũmere strike this out, strike this out, nĩguo tũkorwo na balanced budget. Rĩu Na kĩangũre hanini, ũkĩaria ũhoro wa income, ũraria ũhoro wĩgiĩ collection ya igoti nĩ Collection ya KRA. igoti, tondũ ndũngĩũka ũnjĩre wĩna deficit na ndũnamba wanyonia atĩrĩrĩ, income nĩ ĩno na ndĩramĩ elaborate ũũ no ũũ no ũũ no ũũ, ĩno nĩyo ndĩra expect, no ũũ nĩguo bangĩte kũmĩhũthĩra. Tondũ rĩu ũmenye ũngĩona deficit yũkaga mahũthĩro maingĩha gũkĩra kĩ mĩcara kana kĩgĩna, ũgakora rĩu basi nĩ wagĩa deficit. No ngĩũka wambe kũndehera finance bill ya gũ finance deficit ĩrĩa itoĩ ĩraumana naku, tondũ nĩ wagĩrĩirwo kwamba ũnyonie. Na magĩcoka maugĩte atĩrĩrĩ, magathondekaga zero based budget. Zero based budget nĩ kuga atĩ tũtikũrora last year ũrĩa kwahanaga, tũgũmĩthondeka kuma scratch. No rĩu ũrĩa mareka, maroya last year ĩkongererwo a percentage like 10%. Rĩu ngauga atĩrĩrĩ, Kenya kwĩna maũndũ maingĩ mũno na matiramaid a Kenya enyewe. To ta rĩu rĩ, ona finance bill nĩ njũĩ nĩ tũkũgĩa kanya kangĩ tũmere wone. Rĩu marahenia andũ atĩrĩrĩ, tũtirongerera magoti, no niĩ ta mũtaaramu ndoka ndamĩrora ngera atĩrĩ, magoti nĩ mũrongererwo indirectly, tondũ ũrĩa mareka atĩrĩrĩ, moke kwĩ manufacturers mamongerere 16%. Mongererwo 16%, niĩ ndĩ ta manufacturer ĩ ndingĩtĩkĩra ku absorb, tondũ ndoya 16% ndigũthondeka baita. Koguo 16% ngũmĩcukumĩra Wanjikũ ama the final consumer, na tũmĩtaga na gĩthũngũ tax shifting. Handũ ha gũkarĩ burden ĩyo, ngacukumĩra ũ ngacukumĩra Wanjikũ. Koguo at the end of the day arĩa mekũumizwo nĩ acio. Na tarĩu warora maroka makaingĩra, tarĩu nĩ ngũmũthomera ũrĩa maraingĩra agriculture, magoka makaingĩra transport industry, tourism industry, iria ciothe indo iria maraugĩte nĩ zero rated, maraziruta zero rated magatwara exempt. Na gũtwara exempt nĩ ũrongerera trader kana manufacturer igoti, tondũ rĩu ndangĩhota gũ claim VAT ĩrĩa arainkaĩte. Rĩu ũgakora that 16% wongererwo, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũthathaũra. Rĩu ngauga atĩrĩ, ũngorwo thirikari nĩ ĩrenda kũrogota igoti ũguo kugĩte nĩ marenda kũrogota mbeca nyingĩ, if you lower the taxes kana wagũithia magoti, nĩguo ũngĩhota kũrogota mũno. No wongerera, nĩguo nginya marakosia andũ maevĩndi. Ta rĩu ndĩna kĩci hakuhĩ na ite igoti-inĩ, tondũ rĩu andũ nĩ marerwo nĩ mwevĩndire, ũgoka ũgatũmĩrwo kĩ assessment. Ta rĩu ũratũmĩrwo, ta rĩu Grace no ũkorwo nake nĩ mũkore kana mũratawe kana mũndũ ũngĩ, ũroka ũkerwo atĩrĩrĩ, tũrenda ũgekĩrwo assessment ya 5 years from now, going back 5 years, na ũraheo 30 days ku object. Rĩu nĩwona ũgakora atĩrĩrĩ, mũndũ arahinyĩrĩrĩka, akona it is either hinge biathara kana punguze ndigĩrwo kanyamũ kanini ngũhota kũmanage. Na ũmenye biathara ciahingwo ĩ, akenya marathiĩ ku amwe makaga wĩra, na nĩ tũgũthiĩ tũkĩonaga why are they doing that. Tondũ rĩu nĩ ndareherwo ndĩhe tax ta ingĩ ndĩnayo, mũndũ areragwo arĩhe tax ya 435 million. Where will you get that? Biacara ĩrĩkũ? Biacara ĩngĩ no ya mwena ũcio wa Grace. Magoka makaingĩra bengi yaku, na nĩguo finance bill ĩno ĩrenda maheo maheo right ya kũingĩraga makoya your personal data without your consent, kana makaingĩra bengi ciaku, mpesa ciaku, makoya ciothe ona matakũrĩtie. Na Rĩu ti rĩa mbere, ti rĩa mbere KRA ĩrageria kũrehe rĩendekithia rĩrĩ, nĩ kaũndũ makoretwo makĩgeria o thutha wa mĩaka igana ũna, makarehe ka proposal kau kana no manyitithanie system ciao na mĩtambo ya biacara nini, kwa mũhiano mũndũ ta Grace. No tondũ nĩ twaragia ũhoro wa deficit o mwaka o mwaka rĩ, na deficit nĩ kuga mĩbango itũ ya mbeca nĩ mĩingĩ gũkĩra mbeca income kana iria magoti twĩna. Marĩa twĩnamo rĩ, no nginya tũkorwo na deficit. Tũtingĩhota kwĩbanga na mbeca iria twĩ nacio tweherie deficit. Ĩyo nĩ thirikari yaku ya Kenya, na nĩguo ndĩraigua ndĩretigĩra ngĩmera ũguo. Mendaga every time gũkeragwo kwĩna deficit nĩguo manjie kuoya illegal debts. Ndikwenda gũ preempt, twĩna petition igoti-inĩ, tondũ nginya debts icio maroya nĩ illegal. Rĩu no nginya mũkerwo every time kwĩna deficit. Onawe reke ngũrie ĩ, tondũ nĩ ũramenya mũcara waku waigana, tuge nĩ mbeca cigana ũna ĩ, ndũngĩkĩra mahũthĩro maingĩ marakĩra mbeca iria wĩ nacio. No rĩu tondũ nĩ tũrenda, nĩ marenda gwĩka ũguo na corruption level ci igũrũ mũno ĩ, nĩkĩo maroka makongerera maũndũ. Ũkaiguaga every time twĩna deficit, no nginya tũkorwo na finance bill, no nginya tũkombe, no nginya twĩke atĩ nĩ matũrehere mbeca citũ, matwĩre ĩkĩ nĩkĩo tũra expect nĩguo tũbangĩre kĩrĩa twĩ nakĩo. Tondũ ona ũngĩthiĩ nĩ ũrarora expenditure ingĩ, they are so irrelevant, no maraciĩkĩra nĩguo mahote gwĩka atĩa, gũtũiya mbeca. Thank you, thank you Yes. Mũno, asante sana. Tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno gũkũ studio, na ũririkane nawe no ũtwĩrore na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra YouTube. Na makĩria ya ũguo, ningĩ tũkĩanjĩrĩria nĩ ũkũririkana nĩ tũkũrire nĩ tũgũkorwo tũgĩgũtwara matũra-inĩ matiganĩte, nĩgetha andĩki aitũ a mohoro kũrĩa matũra-inĩ nao makorwo magĩtũmenyithia uge wa mũingĩ kuma matũra-inĩ. Kahinda gatarĩ haraya tũgĩgũtwara kũu matũra-inĩ, no kwa ihinda rĩrĩ nyambe ngũtware mũkĩro ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Wambui. Nĩ ngatho Mũcoki nĩ tondũ wa gũtũtwarithia wega. Ngĩũka harĩa kĩbũi no igua tũkiuma mwena ũrĩa wĩ Mũcoki, makorwo makĩarĩrĩria igũrũ wĩgiĩ ndereti ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ĩgiĩ watho wa kĩgĩna. Na kuma ihinda-inĩ rĩrĩa ũkoretwo biacara-inĩ ĩno rĩ, nĩ ũrona ta thirikari ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩria ciĩranĩro ciayo cia atĩ nĩ ĩrarora mũhũri biacara mũnini? Tiga nwanga o ũrĩa kwĩragwo na kanua nĩ tũkũrorwo, nĩ tũkũrorwo rĩ, makĩria ma hau gũtirĩ ũndũ nyonete, tondũ o ũguo waigua ta rĩu ona ndĩyũragia atĩrĩrĩ, na CPA nĩ ndaigua ena ũhĩgĩrĩru, nĩ arathiĩ agĩtũtaragĩria. Niĩ ona ndirĩ ndagĩa ũmenyo ta ũcio atĩ o mwaka no nginya tũkagĩa na finance bill. Njũĩ atĩ no nginya, nĩ hĩndĩ ndaigua. Ona ndĩyũragia atĩrĩrĩ, angĩkorwo ta rĩu tuge last year financial year twekĩrĩte birioni 400 cia barabara rĩ, mbere ya tũgĩkĩrĩte ingĩ rĩ, kaĩ tũtangĩũkaga tũgakĩonia atĩrĩrĩ, twekĩrĩte, angĩkorwo ici nĩ Mau Mau Road, twatengete birioni 400, birioni ici 400 rĩ, Mau Mau Road nĩ yakirwo? Aca, ciĩho ĩ, tondũ anga ti ta tũthiaga previous twabangĩte atĩa na kwabangĩtwo atĩa, no maũndũ tũthiaga tuongereire. Njuge ũhoro wa magoti, biacara kana maũndũ marĩa matũmĩte biacara ĩkaritũha, thirikari ĩrakomba nginya ta rĩu wathiĩ bengi, thirikari nĩ ĩrakomba, na rĩu mũndũ wa bengi rĩ, ndangĩona kanya ga gũgũkombithia na ndangĩona bata wa gũgũkombithia we ũrĩ mũhũri wa biacara. Na ũmenye tũrutaga wĩra na marũni, tondũ no ũrĩkora rĩngĩ nĩ wetĩrwo mũrigo na ndũkũiganĩtie mbia. Waga kuoya ihinda rĩu, mũrigo ũyũ nĩ ũrĩkora ũrĩ na goro. Koguo ĩkabidi woe karũni nĩgetha mũrigo ũcio ũhote kũũrehe. Ũgakora ona thirikari yo nyene ĩrakomba nginya bengi, koguo ũgakora bengi ithuĩ ta rĩu twathiĩ traders twathiĩ gwĩtia rũni, tũtirenda kũheo mũno, na akorwo nĩ tũkũheo rĩ, rĩngĩ ũrerwo no nginya ũigĩrĩre kĩndũ ta logbook, title. Ti ta tene ũrĩa tuoyaga rũni rĩ, atĩ ũgakora nĩ ũgwĩtia ta 200,000 kĩroko kĩu, na meantime rĩngĩ ta mweri ũmwe kana ona wiki ona ũcokie mbere, kũringana na circulation ya mbeca ũrĩa kũhana, yeah. Ann, yes. Kwanyu kwĩna ngũrani hihi, inyuĩ nĩ mũkĩroretwo? Ndikuona ta hena ngũrani, tondũ wa mbui ndigwĩciria no njũke njuge atĩ nĩ tũroretwo na ritho rĩa tha na andũ nĩ marahinga matuka. Wambui, ũngĩũka Nyamakĩma nĩguo ũngĩona the true picture, wonete atĩ nduka nyingĩ nĩ irahingwo, andũ marendia, mũndũ arokĩra mũthenya ũmwe ũkaritũhĩrwo nĩ mũrigo, ũkahinga, ũkeherera. Koguo na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ nginya magĩthiĩ online, ona gũtuĩka ona online no ĩkĩritũhĩte tondũ nĩ yagĩkĩrwo mawatho mangĩ. No ũngĩthiĩ on the ground nĩguo ũngĩmenya biacara ĩhanĩte atĩa, tondũ ta rĩu mwena ũrĩa tũkoragwo nĩ ũrokĩra ũkona mũndũ aroka akarĩha. Ta rĩu Abuyu tũkugaga atĩ license tũrĩhaga ĩmwe. Ũmenye ithuĩ andũ a wholesale nĩ ũkoragwo na nduka na nĩ ũkoragwo na thito, na ti kuga atĩ warĩha nduka ndũkũrĩha thito. Ũkũrĩha nduka na ũrĩhe thito, onokorwo wĩna thito inya. Na Wambui wĩna andũ wandĩkĩte na nĩguo kũritũhire. Koguo niĩ ngiuga ngĩaria haha njuge atĩ nĩ tũroretwo na ritho rĩa tha, no henanirie, nĩ kũritũ mũno. Ndigwĩciria he ũndũ thirikari ĩtũteithĩtie naguo mũnene. Kũu Nyamakĩma rĩ, nĩ watwĩra kũrĩ nduka nyingĩ mũno ihingĩtwo, na nĩ tũĩ andũ aingĩ nĩ arĩa makoragwo makĩrehera mĩrigo kuma nja wa bũrũri. Ũndũ ũcio ũkoretwo ũhana atĩa, kana hihi kũrehe mũrigo nĩ raithi ũkendia bũrũri-inĩ? Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa mũritũ, nĩguo ũndũ ũrĩa ũritũhĩte na Wambũi, nĩ ũndũ wa ũrĩa kũritũhĩte. Ngwĩrire atĩ ithuĩ twendagia, tũrehaga mĩrigo tũkendia na wholesale. Kũritũhĩte nginya ũkona akorwo nĩ taniĩ ndarehe indo ciakwa, waritũhĩrwo na wĩna rũni ũrarĩha, ũgwĩka atĩa? Ũkwambia kuoya nginya pieces icio cia tapu na bulb icio, wambie gũtemenga ũrĩa tuigaga gũtemenga mbei. Koguo ũkona gũtirĩ biacara hĩndĩ ĩrĩa ĩragũteithia. In fact, kwĩ hĩndĩ ũrakinya, Wambui, ũkendia cost to cost, tondũ wĩna rũni ũrenda kũrĩha, wĩna bills ingĩ ũrenda kũrĩha. Koguo ũkũbocwo kĩrĩa wĩnakĩo, indo icio ũrarehire handũ ha igũteithie, ũgũthiĩ wambie gwĩra andũ, niĩ ndĩrendia bulb ndĩrokĩte na 50, ngwendia na 52, kana ũgũkora nginya ũkĩendia na 50 nĩguo ĩkweherere ũrĩhe marũni nene. Life moves on. He bwana Kĩboi, harĩ ũndũ ngũgwetete hau kabere wĩgiĩ gũkorwo atĩ andũ rĩu ũragerio kaũndũ karĩa ũrona hihi rĩngĩ ta mũndũ ũrĩa mũrigainie nake tarĩ kwareka na gakagacĩra. Hĩndĩ ĩrĩa andũ mateng'erera ũndũ ũyũ rĩ, maumĩrĩra maguo makoragwo marĩ kĩ? Maumĩrĩra ta rĩu no ũririkane hĩndĩ kwĩrwo ciatuĩkaga ciĩna mbia. Na andũ na makĩingĩrĩra andũ mũno, a mbere magĩteng'era mũno. Andũ a mbere nĩ mendangirie na magĩthũkũma mbeca rĩta, tũgĩcoka tũkĩigua mũndũ wothe rĩ wĩna mbeca rĩ nĩ kwĩrwo arendia. Ithuothe tũgĩkĩgwa kwĩrwo-inĩ. Tũtiagĩcokire kũrĩa mũndũ, ũgagĩkora mũndũ wothe hĩndĩ ĩrĩa andũ othe kana hĩndĩ ĩrĩa kwaga wĩra. Ta rĩu nĩ tuge angĩkorwo ndĩrandĩkĩte aruti a wĩra 10, ndaika ikũrũkia moka 9, tuge thaa ici ndĩ nana, andũ acio othe gũtirĩ ũndũ mareka, no nda gwakinya thaa 7 nĩ ĩrabatara kũrĩa, na gwakinya hwainĩ mũndũ no arabatara gwĩka atĩa? No arabatara kũrĩa. Koguo ũrakora kanyamũ karĩa kanini karĩ kuo gatigaru rĩ, nĩko tũratharana tũrĩ ithuothe. Ta rĩu nĩ tuge nĩ wĩra wa furnitures rĩngĩ. Nĩkĩ? Tondũ ta rĩu nĩ tuge ũngĩtua kũgĩra rũbaũ Gĩthũrai na mkokoteni, ũgũthiĩ ũgũre rũbaũ rũu na ciringi 30 fiti, no mũndũ ũrĩa ũrahota kwĩgĩrĩra na rori gĩthaka, ta rĩu niĩ nĩngĩraga mbaũ Embu, ngũgũra na ciringi 24. Rĩu no ũimagine ciringi ici 6 rĩ, na rũbaũ rũrũ ngũka njitĩrwo nduka-inĩ, no mũndũ ũrĩa ũtarĩ na mkoko, koguo rũgũkinya harĩa ararutĩra wĩra rũgũkinya na kĩndũ ciringi 31, niĩ rwakinya na ciringi 26, ũyũ ũngĩ rwakinya na ciringi 31. Koguo mũndũ ũrĩa ũrĩ rĩ, nĩ ũkoraga arĩ ona mweke mwararie kũrĩ mũndũ ũtarĩ. Ta rĩu mũndũ ũrambĩrĩria biacara na last year ndararutaga biacara, arakorerera ihinda rĩrĩa gũtaramenyeka nĩ atĩa, tondũ ũragũra kĩndũ, wagũra kĩndũ rĩ, ũgaikara nakĩo nduka-inĩ, no ũnine mũthenya mũgima ũtarĩ ũrendia item ĩmwe, na nĩ ũra imagine hĩndĩ ĩno ũtanendia rĩ, thikũ 30 ciathira rĩ, no ũkũrĩha mwene nduka. Nĩ ũrakora mũndũ nĩ arambĩrĩria biacara, ũkona biacara ĩyo nĩ ya stock, ambia na 500,000, akĩnina mĩeri 6 mũndũ ũcio ahũrĩkĩte stock ĩyo nĩ dead stock. Wa mbere ndĩrathiĩ, wa kerĩ no ararĩha nyũmba. Koguo mũndũ ũcio okĩte ena capital, okĩte ena hinya, no akĩnina mĩeri 6 mũndũ ũcio no mũrorete, nĩ ũrona mũndũ ũcio nĩ so much disturbed. Nĩ kũiya maraiya andũ. Ta rĩu nĩ ũkoraga online, ũgakora gĩtĩ rĩngĩ kĩrendio ngiri, nĩ tuge gĩtĩ gĩakwa ndĩrendia ngiri 50. Ũkona mũndũ online kana TikTok, gĩtĩ kĩu arauga nĩ ngiri 28, na makoragwo na mbica thaka mũno, mbica thaka mũno, ũroraga ũkauga ĩ gĩkĩ nĩ ngiri 28. Rĩu ũgakora andũ nao ningĩ nĩ maratunyĩrwo kũu. Na andũ matunyagwo atĩa? Ta rĩu ũngĩona mũndũ ũtarauga location, andũ arĩa ici mũno matiugaga location, ũthiaga kũria agakwĩra atĩrĩrĩ, "We deliver countrywide," no ndĩrakwĩra location. Wagĩrĩire kũrora kĩ kana ndĩmere matunyagĩrwo ha, tondũ andũ nao nĩ mendete indo cia raithi. Ĩĩ, andũ aitũ nĩ mendete kĩndũ kĩa raithi, nginya kĩndũ ũrarora maũndũ magĩikaire. Ũrarora ũkarizoni ũkona ai kĩndũ gĩkĩ no gĩkorwo gĩkiumagua. Ta rĩu mekaga atĩa? Ta rĩu nĩ tuge gĩtĩ kĩrĩa ndĩrendia ngiri 50, wakora online kũrĩ mũndũ ũrauga gĩtĩ kĩu nĩ kĩa ngiri 25 na 24, na macokaga magakwĩra atĩrĩ, na gakoragwo karĩ kamũtego, pay on delivery. Rĩu ũrendwo nĩgetha mũndũ ũcio mũthiĩ kwarangia, na kaingĩ andũ acio makwĩraga inbox. Ũngĩkarora mũndũ wa advertise kĩndũ, nĩ tuge ndekĩra mbica ya gĩtĩ hau, woria how much, inbox twagĩra kĩ, niĩ ngwĩraga oro hau gĩtĩ gĩkĩ nĩ ngiri 20 kana nĩ ngiri 50. Ũyũ akwĩraga inbox, mwagĩra inbox kĩ, wathiĩ kũborwo. Rĩu akwĩraga atĩa? Werwo inbox, ũgakĩheo namba ĩrĩa mũgũkĩaria nayo, akwĩraga atĩrĩrĩ, agakũria wĩkũ na indo icio mostly woria kana irĩ in stock. Gũtirĩ kĩndũ gĩtakoragwo stock. Ta rĩu tũngĩũria kĩndũ kĩmwe, we ngwĩre ũrie, mũcoki ũrie, ona ũyũ ũrie, ũkoraga ithuothe Ciothe tũrerwo ciĩkuo. kĩrĩ in stock. Haya, reke njĩre andũ matunyagĩrwo ha. Hĩndĩ ĩyo akwĩra kĩrĩ in stock na agagũtũmĩra mbica, rĩngĩ akũhũragĩra thimũ agakũria wĩkũ, rĩngĩ ũkakiuga wĩ Machakos. Wauga wĩ Machakos, agakwĩra kwanja akwaragĩria very polite, akwĩraga thaa ici tũtingĩhota kũ deliver to Machakos, kindly no twĩtĩkĩrie tũkareherwo Rũciũ. Rũciũ. Rĩu hĩndĩ ĩyo arenda ũmwarangie nĩgetha ara build trust in you. Haya, rũciũ kĩroko rĩ, agakũhũrĩra thimũ ta thaa 3, agakwĩra rĩu twĩ petrol station, nĩ hĩndĩ tũranyua maguta. Ona no akorwo na mbica ya petrol station, atũraga atũmagĩra andũ everybody, ũgakĩrwo ĩ rĩu Wambui tũrĩ haha tũkĩnyua maguta, gũka Machakos, ndona no njĩkĩrire ngiri 5, ĩ ndĩna 3 ĩ kaindĩrĩ no ũnjikĩrie 2, ĩ na icio ingĩ ũrĩhe wona na wa confirm gĩtĩ kĩu nĩ kĩa Nĩ kĩega. Ah, ũkaiguithĩka hatirĩ na thĩ. Hatirĩ na. Ũgaikia ngiri ici 2, waikia ngiri icio 2, block. Maũndũ maumanwo. Ũhoro nĩ warĩka hau. Aha, ũguo nĩguo maũndũ maikaire biacara-inĩ. Na tũtanathiĩ kũrĩ mũgeni ũcio ũngĩ witũ, kwa ihinda rĩrĩ tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mwena wa Nyahururu, tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Peter Mwangi nĩgetha tũkorwo tũkĩigua woni wa onjoria mwena ũcio. Mwangi, angĩkorwo nĩ ũranjigua, mwaro nĩ waku. Thengi muno Muriuki wa Mucoki na Wambui wa Mwaceria, ndamwamũkĩra wega. Ndĩ gũkũ taũni ya Nyahururu na gũkũ nĩ kaunti ya Laikipia, na haha ndĩ nĩ jua kali-inĩ onjoria nini kũrĩa marutagĩra mawĩra mao. Na kũringana na ndereti ũmũthĩ ũgĩ rĩera rĩa wonjoria rĩkoretwo rĩhana, nĩ tũĩ hau kabere andũ nĩ makoretwo magĩteta mũno, kana onjoria nĩ makoretwo magĩteta mũno nĩ thogora wa igũrũ wa indo, magoti kũingĩha, na nĩkĩo tũkĩrĩ haha gũgĩthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩgiĩ wonjoria ũkoretwo ũhana atĩa gũkũ bũrũri-inĩ. Nyambie na mũthuri wĩ haha, hihi no wambĩrĩrie na marĩtwa maku. Gũkũ nĩ kwa Inooro TV, tabarĩra nĩ uge waku, hihi ũrorete harĩa no ũtũtarĩrie wonjoria ũkoretwo ũhana atĩa mahinda-inĩ maya? Ha marĩtwa nĩ John Gĩcure, mũruti wa biacara wa Nyahururu. Na wonjoria ihinda-inĩ rĩrĩ ndũthiĩte wega, tondũ nĩ tuonete magoti makĩongererwo kũrĩ hau kabere. Nĩ tũrutĩte biacara ĩno nini mĩaka mĩingĩ, no rita rĩrĩ nĩ tũrona ĩrĩ tũritũhĩire, tondũ indo nĩ ciongereirwo thogora, na tiga o indo, nginya indo ta maĩ ikongererwo thogora, wathiĩ thitima-inĩ ikongererwo thogora, harĩa ũrathiĩ kuongerera stoko yaku ũgakora igoti rĩa thitima nĩ rĩathiĩ igũrũ, harĩa hangĩ wathiĩ kuongerera ũgakora maĩ nĩ magĩa igũrũ. Kuoguo mbia iria ũrahũthĩra nyingĩ nĩ iria ũrahũthĩra cia irio, cia kuongerera magoti ma thirikari, na thirikari yo nyene yongerera igoti ndĩrongerera services ciao, nĩ thĩ iracoka. Toko iratwarana na igoti nĩ tũngĩrona environment ya biacara ĩgĩcenjia, no handũ ha environment gũthiĩ ĩkĩagĩraga nĩ gũthũka ĩrathũka. Kuoguo no tũhoe thirikari itũ ĩtũnyihĩrie magoti na ĩcoke Ĩtũgũithĩrie, ĩtũhe services njega, tuone environment yagĩra nĩgetha biacara ciũkĩre. To ciaga gũkĩra, ona thirikari ndĩkuona igoti, to rĩu ũgũkora andũ aingĩ nĩ kũregana handũ ha igoti rĩongerereke. Arĩa mararĩ aingĩ a kũrĩha maremwo, ũcio ũmwe ũtigaire ndangĩkinyia igoti rĩrĩa rĩrarutagwo nĩ andũ marĩ aingĩ. Kuoguo ndĩgecirie kuongerera igoti nĩkuo kuongerera mbeca cia thirikari, nĩ kũnyiha ithiaga inyihĩte. Thank you. Thank you. Ũcio nĩ uge wa John. Hithikĩrie woni wa mwonjoria ũngĩ wĩ haha. Hihi no wambĩrĩrie na marĩtwa maku, no tarĩ nĩ hĩndĩ thirikari ĩraharĩria budget, nĩ tũĩ mweri ũkĩte budget nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthoma. Hihi nĩ matanya manyu kana ihoya rĩanyu nĩ rĩrĩkũ kũrĩ thirikari rĩrĩa ĩraharĩria ũhoro wa budget? Ha marĩtwa njĩtagwo Mbũthũ wa Nyahururu, na matanya maitũ ona tũtirĩ, tondũ ona budget ĩyo ĩrenda gũthondekwo no tũrarigwo ĩngĩthondekerwo ũũ, tondũ ona kĩrĩa magoti mareciria atĩ nĩ makarogota, kwa kũrogotwo hatirĩ, tondũ ona andũ matigũraga kĩndũ. Ta rĩu ithuĩ tũtindaga gũkũ biacara-inĩ ici nini, ona ũngĩtinda haha ũraikara, ũgaikara thĩ, ũkokĩra, warora harĩa andũ arĩa maroka hatirĩ. Ũguo nĩ twagĩrĩire kũrorerwo magoti nĩ anene aitũ arĩa mariganĩirwo nĩ ithuĩ, tondũ meciragia ũhoro wa budget ũrĩa o megwĩteithia. No mũraiya wa kawaida ũmũthĩ ona ũngĩmwĩtia kĩndũ, ona ũgerie kũmũkama, no ũkĩmũkamire na buraithi, tondũ gũtirĩ kĩndũ ũngĩruta harĩ we. Rĩu harĩa tũkinyĩte no tũririe thirikari na especially ambunge aitũ magĩthiĩ gũthondeka budget matikerore, mambe macoke kwĩ Wanjikũ, tondũ Wanjikũ ũrĩa ũrenda kũigĩrĩrwo magoti mau rĩ ndarĩ kĩndũ, ona kĩrĩa eciragĩrio hihi nĩ agekĩrwo mũhuko rĩ, ta rĩu nĩ ciringi 500 ũranengerwo atĩ ũthiĩ ũkarute wĩra wa biacara nacio. Mbeca icio ciringi 500 matirĩ kĩndũ mangĩgũra, ona kũrĩa matingĩhota kũhũnia mũciĩ wa mũndũ. Thank you mũno, thank you mũno. Reke tũkinye hau nĩ ũndũ wa mahinda. Toguo waigua nĩ atĩ onjoria nĩ marateta mũno nĩ thogora wa igũrũ kana nĩ magoti maingĩ marĩa makoretwo makĩrĩhĩra, noguo ihoya rĩao kũrĩ thirikari nĩ atĩ ĩmecirie rĩngĩ na ndĩgecirie kũmongerera igoti, nĩguo ona agũri mahote kũgĩa na mbeca na wonjoria ũhote gũthiĩ na mbere na kũgacĩra. Na kuma gũkũ taũni-inĩ ya Nyahururu, handũ-inĩ ha tabarĩra ya uge waku, gũkũ nĩ kaunti-inĩ. Nĩ ngatho mũno Peter Mwangi kuma mwena ũcio wa Nyahururu, na ngwĩciria ngĩũka kũrĩ we no igua mateta marĩ kũrĩa mwena wa Nyahururu, na hihi no nyende ũkorwo we mwene ũkorwo ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ, nĩ twaigua kũrĩa makiuga rĩu ona matiũĩ magoti marĩa megwĩkĩrwo megũkorwo makiuma kũ tondũ matirendia. We nĩ ũrona ta watho ũyũ wa kĩgĩna ũkũmũhe mwĩhoko? Wambui, ndigwĩciria haha hena mwĩhoko. Ngwĩciria ona nĩ gũtũhinyĩrĩria ũgũtũhinyĩrĩria, tondũ kũngĩongererwo magoti gũkĩra marĩa meho, ndigwĩciria he mũndũ ũngĩhota kũruta biacara Kenya, tondũ already we are burdened. Koguo tũngĩkorwo no tuongererwo magoti mangĩ, ngwĩciria ithuothe no tũhingire, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo atĩ ũrĩrehaga indo ũgacoka ũgatuĩka gũtirĩ baida ũrathondeka. Na ta ũrĩa my friend iga haha, Wambui, rĩmwe nĩ ũrekora warĩ na capital ya 200,000, no ĩthira ĩrathiĩ ĩgĩcokaga thĩ, ĩgĩcokaga thĩ, tondũ gũtirĩ kĩndũ ũramake. Na Wambui, he kĩndũ ningĩ twetaga chain of distribution, na nĩ ndĩraigua tha mũno tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno makoretwo makĩeherio raini-inĩ rwa biacara, tondũ ũrĩa tũreka, okorwo nĩ ithuĩ tũrerehera mĩrigo, okorwo rĩu he hĩndĩ twarehaga ũkenderia ũyũ nake agathiĩ ũkendia na wholesale nake agathiĩ kwendia, no rĩu harĩa tũkinyĩte, Wambui, nĩ wĩhang'ĩre we mwene. Niĩ nĩ ndarehe indo ciakwa, thiĩ ngethe customer na nja. Koguo ũgakora atĩ kwĩna andũ aingĩ mũno megũkorwo makĩeherio raini-inĩ. Koguo angĩkorwo hihi no tũkorwo magoti makĩongererwo, ndigwĩciria he mũndũ ũkũhota kũruta biacara, nĩ kũrema. Bwana Kĩbũi, Yes. Aikari acio a Nyahururu rĩ, nĩ waigua ruo rũrĩa mararia naruo, na we wĩna mwĩhoko na ndereti ĩno ya kĩgĩna? Ndirĩ na mwĩhoko, tondũ ũngĩkorwo nĩ mũikari bũrũri ũyũ, maũndũ marĩa twĩrĩirwo na marĩa tuonaga nĩ tofauti mũno mũno mũno. Twĩragĩrwo kanani, no in reaction maũndũ marĩa mekagwo, in action maũndũ marĩa mekagwo nĩ ma Misiri. Ta rĩu twarĩtwo nĩ tũgwĩkĩrwo mbeca mĩhuko na nĩ twakenete na nĩ twoĩ rĩu ithuĩ nĩ tweka atĩa, Maumĩra. nĩ twakinya. No rĩu nĩkĩ? No rĩu ũkoraga Ona kĩrĩa warĩ nakĩo nĩ gũthiĩ gĩathire, ũgakoraga warutaga wĩra wĩra nĩ kũrĩ biacara ũrutaga nginya wĩ mũkenu. Rĩu nginya ona ũkĩhingũra wĩra ũrathiĩ ũrĩ o mũmaku, kwanja ũkeyũria ũmũthĩ nĩ mweri 5, rent ndĩrĩraigana. Tene wakoragwo yani mbeca, circulation ya mbeca, ũgakorwo harĩ gakeno karĩ ho. Rĩu ona ũngĩrora andũ aingĩ a biacara, nĩ ũkoraga rĩmwe mũndũ kwanja arĩ wika, no ũkore mũndũ ahoreirio, mũrie weciria kĩ, agakwĩra ĩhĩ, kana rĩngĩ agakwĩra ndĩragera gwĩka mathabu mataraiganana. Ithuothe rĩu biacara-inĩ tũreka o ithabu ritaraiganana. Ona wageria atĩa rĩtiraiganana tondũ Rĩtiraiganana. Andũ matirĩ kĩndũ. Ngwĩrire andũ mangĩhinyĩrĩrio mũno, ũkoraga indo ciothe rĩu marandiru na kĩndũ basic. Na nĩ ũĩ rĩu ona nĩ gũkinyĩte handũ ona kĩu basic akorwo nĩ kũrĩa, ũgakora ona mũrĩre nĩ ũranyihia. Nĩũthĩte. Ya. Mau nĩmo mawoni kana uge wa onjoria arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa studio citũ kwa ihinda rĩrĩ. Tũkwamba tũikĩrie oro hanini, no tũgĩcokereria tũgũcoka na mwena wa mũcoki nĩgetha mũtaaramu witũ akorwo agĩtwĩra onjoria megũkamwo nakĩ. Tũikĩrie oro hanini.